Gĩikaro kĩa mbere gĩa gũthũrima ngũrani gatagatĩ ka gavana wa Meru Kawira na MCAs ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Kamĩtĩ ya Senate ya memba 11 ĩgĩtongorio nĩ Senator wa Kameme Boni Halwale ĩkambĩrĩria na gũtarĩria mĩtaratara ya kũrũmĩrĩrwo gũtuithania ndũgamano ĩno, aira makĩheo mawatho na mĩtaratara. Kamĩtĩ ĩno ĩthukĩirwo kĩbarũa gĩkĩ thutha wa maseneta 33 kũhĩtũkia ithugunda rĩa kamĩtĩ ya mwanya handũ ha gĩikaro gĩothe kĩa bunge. Wameandika wote barua wakasema wako na kazi sana na watapatikana. Kũringana na watho wa kuhagurwo, bunge ya Senate ibatie gũthagania kamĩtĩ ya mwanya ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 kuma speaker wa bunge ya county andĩkĩra Senate matua ma MCAs. Rĩu mwaro ũgĩtigĩrwo Senate gũtua kana cira ũrĩa ũng'etheire Kawira wĩna mũthingi. Tuko na pending bills ya over 1.4 billion na zote kama nusu yake ni fake. Hakuna kazi imefanywa. Sasa wanataka ile ni wanifinye. Governor Kawira ng'ethirwo nĩ thitango kĩhĩri agĩkwĩrwo kwandĩka wĩra andũ metainwo wamũranio ũtararũmĩrĩra watho, kwagarara mĩtaratara ya watho heani-inĩ wa motungata ma county, ona kũhe mũthuriwe Murega Vaisho wĩra mũgarũ na watho. Wamemsukuma mpaka sasa halali nyumbani. Wanasema hata kwa yeye kulala kwa governor's residence ni makosa. No Kawira agĩtetera augĩte MCAs mena kadi hithe makoretwo makĩmũthing'ĩrĩria arĩhĩre tabarĩra matangĩonania. Wanatumika kisiasa na watu wengine ambao wanatarajia kutafuta viti vya ugavana 2027. Nginyagia rĩu bunge ya kaunti ya Meru ndĩrĩragĩa na CEs a gũtungatĩra honge itiganĩte, kuna MCAs 68 nĩ mahĩtũkirie kũhagũrwo kwa gavana tarĩki 14 mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba. Kiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.